Thegio githina mbere na kwirorera Inoro rucini ni ndona ndumiriri njega na nyingi muno mwatumira mwini witu gwitwa Wachira taru ya mundu rauga geithia Wachira mwira anyinire Ngai ni aruhagia irekaniro uyu atagwo Ngabũ geithia Wachira no mwire ni tora mumis kanitha-ini GMS Church uyu atagwo Nyambura thegio Jack wa forward kigoco kwagira rucini Mrs Thato kuma Nyeri Wachira ni adathima muno kiroko iguru muno Ngai akurathime Irungu wa high tech kigoco gutucaja muraga rucine thegio mundu gwitoka huho kuma Kiondowe arauga Wachira guthii haraihu ni undu wa gutua itua ria kugoca na kuinagira Ngai mwene ucio neraina wega muno ucio ndanegwetaritwo good job na itwa Florence Jaba kuma Magena keyboard ndio kazi yangu na tamani muniite tu siku moja Inoro ni muinire thegio muno mundu gwitwo Florence Jaba kuma Magena ndeciria neno ya Kiambu koguo nduri haraihu ni uriuka Wachira sawa na guthii haraihu Eunice Gethuku kuma Kinamba ya mundu retwo Gima Ithatu kuma Skuta uyu jamaa ko sawa keyboard aramehihinya igoka wega Betty ni muthigari wa AP no gwaroiga undu mwe na mundu gwitwo Maina wa taxi kuma Nyeri arauga uko juu sana thegio muno ne gucokereria ona ndarikia kwaria cia ungumania thirikari-ini ndeto icio kama gwaka ngethe ndangecithiria utekumuteithiriria na ciuria undu mwe na mawoni kwetukira 2248 na itari na mundu utaukeirwo ni maundu na mundu ukwaria ari independent mundu taragia na guoya etagwo PMG Kamau Njuguna wa Ruthu na wakuma Kandara Muranga na nderega guko worire ko baba riu ndirio kuo murata wakwa rangi wa mbeca neguo niwe undegete no riu ngano wadirikana ndakuririkana na thengio muno ukoretwo kuo wega yo wega Ngai atumenyereire ni tukumiseta guku na niturona riri wake yes neguo asante thengio ni gutuhe mathaa maku uri umwe wa ndora ndahurira thimu moyaga ndatumira message acokagia thank you ni ukoragwo WhatsApp ni koragwo WhatsApp no ndiye ndona undu meire kitu na WhatsApp ona ni gutumeire ira Negomero aratokone ni tare ndirarora otherwise Kandara ni kwega Kandara gwitu ni kwega andu aitu ni ega na no ndimendete neguo na njira nene muno na urathi na mbere kumatungata makoyo uteithio ni ngumatungata ni ngumahe uteithio matire makuiria ngoro abana ndingitikira kuira ngoro neguo thakame yaku ndingikuiria ngoro asante waigua cia ungumania uraigua atia ona tutana kinya kwaria hau kama gwaka ngethe murata wakwa ri ni ngwenda kuheana macakaya makwa kwi senator murata wakwa ogwitwo Irungu wa Kang'ata ni undu wa gukorwo atete nyina na ndikimwire nyina akomio handu hega neguo ni Ngai uria wi muoyo na family yake maheo thayu utamenyekanaga no tathiraga wa mwathani witu Jesu Kristo neguo thegio na ndona mathiko maitu wa senator Kang'ata ni majuma 3 mweri 4 kuria Murang'a tukenderetine ino ungumania twathoma ngatheti na Njoroge twa maka ndacitu ciyuire mai bururi anga nduharaga itikeirwo muno kana ine atia bururi nduharaga tondu we ni waruta wira ukahara hindi ro gatiga guthie wira ukahara hindi ro gatiga kunywa soda na kunywa shuba na kugura shukari iyo ndinyuaga turihaga ni njega kama gitu akagete ugatiga hindi ria maitu mukuru agatiga kwenda shukari agatiga kwenda macani tondu coco cio ri niwe urahe aici aya mbeca egukua makimuiyaga makimutunyaga hindi ogatiga kuria ngimari niguo magatiga kuiya tondu meciragia wombitwo umaheage gya kuria we wombitwo wi ngombo yao ati Ngai aikarire handu akiuga family ng'ania ri murirutaga igoti makiriaga na ciana ciao magitwaraga makari mahiana ndege no maragerera guku barabara makariganirwo kinya ni guthondeka barabara icio yes kuronekana ta ungumania ugathira hindi bururi ugathira maybe ni gugucario bomb ihore andu ayo othe a Kenya mathire nigetha ungumania wiki atia
uthire ndona shaitani ikoretwo thiini wa bururi uyu ta shaitani iyo eke ngwira kama akagethe ira ndirakinyite handu muthuri ujendagiriria gatheti aria njua kunyua gacai ndoka Nairobi hiri anjuria kote kugura umuthi ndacirora uguo ndirauga ndigũcithoma urarega guthoma gatheti I'm not going to read them anymore niki angikorwo uri ukagira ukerwo kiimba ukanungira kiimba kia corruption to ndui nikinuka gata kiimba ni maiti ya mochari unanusa yure ha ukigura gatheti utiri ukinungira kiimba ri ndugitigane tondu ndeto cia ungumania no cio I'm telling you na cina ruo nothing else riu ri handu haha kuringana na uria ndeto ciria yumiria ri hahutitie atongoria ateti na ahũri a biacara ungiuga atia hau riu ri tondu Wanjiku tiwe wiyete no niwe wiyitwo riu ri nikio ungumania utangithira na nikio Uhuru Muigai Kenyatta atangihota ungumania ino bara ndangimitoria ingihotana angika atia tondu kinyona agenda 4 yake riu ni twikire overshadowed niki ni corruption Uhuru korwo ni old constitution iri ni angiavunja bunge na vunje thirikari uvunje bunge na uvunje ki thirikari waje thirikari njeru you start a new government solution number 1 ya kindu gigwitwo ufisadi kana ungumania thiini wa bururi uyu uici ni uici riu ungumania ni kunina thirikari iyo tondu gwenda unjire ni ri kwio department itari na uici yani ni sector iriku itari na uici koguo ri itikeinuka cicio the wira gukirutwo ni yani ona riu wira kiwa urakirutwo wakitika bokiambia urugame ni uramenya thirikari no ithii na mbere gutari cabinet ministers nigikira tuma wicirie thirikari ndingithii na mbere gutari permanent secretaries no muhaka ukorwo na chairman wa nakada kana chairman wa kindu gigwitwo shuga no muhaka ukorwo na chairman wa Ports Authority no wakuhenia ati no muhaka ukorwo na chairman wa Kenya Airports Authority kari utwaraga ndege ehera ndege itiguthie no muhaka ukorwo kwena minister wa education kari uthia guthomithia kirathi niki kiratuma andu aya monekane tari makai matangihera handu ati nigugakorwo na vacuum akire watho oroiga watho riku constitution era kiwa tukorwo na ministers aka matayo kira 20 ekaga atia igutereba maundu mariku kama u tariu no ngere ha mbeca let me tell you I'm sorry kuria kiuria kiu mwene Citizen ni woe uka ku interview haha uraigwa mwene Citizen ni ngogoyo no ngaguthikiriria ngogoyo ni ri arugama acha ati tonda ndoko umuthi no irugame waga guthie andu aya maigitwo kirathi mareciria no muhaka meke atia get rid of them na mainuke guikara gutari do you know haya 2005 kiba kiare herwo thina hindi ya irigoda na ichungo ari ithe ndogira mainuke kuri andu abutire na gitiwe wika no riwa ya ari umatingibuteka mekwa kubuteka niki watho riku guthie igoti-ini igoti gwika ati igoti iguthita ni mabutwo no ni munene angika ati ungi let me tell you you work at the pressure of the president na constitution igurure iria nguru yari section 23 ya watho uria mukuru wa constitution niguo you worked under at the president ri ne akogiangia kuingatire any time because you are working under his pressure no nyita umuthiri Uhuru
Is everybody working for the interest and the pressure of the president? Let me ask you that. Todo mudu gwetwa mureithi ni kurikana mureithi wari wa National Intelligence Service akibutwo ni Moi agitwarwo chairman wa Ngurwe ugo gwetwo Aparat agicoka agitwara Moi igoti-ini akimwira section 23 ya constitution ire eke interpreto agithii igoti-ini tondu iroiga no urutire wira president ya kenda. Kenya gutiri mundu agiriwo ni korwo akiruta wira akorwo ndararuta wira kuringana na interest ciake cia president na interest cia president nicio taireko. It is the constitution. He will defend the interest of the president is a defense of the constitution. Ogwo ni kuga atia andu akandara maheo indo ciao ucio wira wa president ko defend that. Nonyita constitution andu acio dawa iraga thibitari ni wira president komenya ni twatwariro. Let me tell you what is the interest of the president. It is to defend the constitution. Nonyita leu ri niki we mwenye ndara defend constitution tondu hindira wakeiwo waka gwikirwo damu ri wetereire mai ri mbeca cia thie ruraya ri ciacoka guku ciona cia diverto itagwo money laundry cia diverto cia thie ri. Are you working under the interest of the president? Ru mutongoria gwika atia mutongoria korwo niwe president akorie PMG to gwika atia na nĩjo mona ruta wĩra nake mũthondeka nyamũ iria cia economy. Nyumĩte nake twarĩ nake ona mũthurwa nĩ twarehire mũthurwa nĩ twakire mũthurwa na Uhuru thoko na tukĩeheria hawkers ciothe tukĩmatwara. That is Uhuru's creation. Yes, I was the main implementer ũhoro ũcio wothe na ngĩũka na nyamũ ĩngĩ yetagwo informal sector fund. Uhuru akĩnjĩra tũtikũmĩta informal sector fund, tũkũmĩta financial inclusion. Aria amwe mameninire na makĩmeru ni magavana na magicoka magĩũka magĩthondekithia kĩtu gĩtagwo USO fund, irio ingĩ cia teti irio cia ma MP akĩgarũra oria andũ igĩte ndĩgatwarwo na nĩ gavana rĩu oria andũ igĩte ndĩgathiĩ kũrĩa teti akĩmĩcokia gwĩkĩ iretwo USO fund o irio cia MP o toria CDF irio cia MP. Eke ngwĩre ũhoro wa ma mũndũ gwĩtwo Kamau. What is the president going to do? Number one, sack all the ministers now. Atigio Matiang'i acio angĩ othe mathiĩ mainũke home. Atigio Matiang'i mainũke completely. Anyite ma permanent secretary mainũke marĩo othe. Acoke athiĩ level ya gatatũ. All directors mainũke. Let me tell you something. Na tukoretwo na debate hiyo nawe haha. Minister ndacainaga ceki. No amusainire ceki. Minister TIE holder authority to incur expenditure. Yani ndangĩatha na mbeca cikete ihũthĩrwo. Kwĩna mũndũ ũrĩa ũkoragwo kĩgĩna kĩu nĩwe kĩrũgamĩrĩire. Every director wa thirikari is an AIE holder. Gutiri mbeca cingiuma muhuko cingĩingĩra muhuko wa minister. Gutiri mbeca cingĩingĩra kwĩ mũici wa thirikari tondu government thieves. Inside the government thieves, outside the government, gutiri mbeca ingĩingĩra kũu citakĩrĩte ndaraca ĩyo ya authority to incur expenditure. There is one very biggest man witagwo procurement officer. Procurement officer. Mundu ũrĩa ugaga rĩu nĩ tũkũgũra ngari ona gĩkombe gĩkĩ gĩanyitwo nyua gwa gĩkĩ ndaheo haha rĩ nĩ kũrĩ gũkũ mũndũ wa gũkũ kwanyu authorizĩte cukari ũgũrwo wa thirikari noguo kũrĩ mũndũ ũroigire nĩ gũkũnyuo cai na gũtigwĩka atĩa kũrĩ mũndũ ũroigire nĩ gũgwakwo bara na gũtigwĩka atĩa nĩ gũgwakwo. Yes, mũndũ akoiga atĩrĩ rĩu rĩ nĩ ndĩrenda barabara ya Thika yakwo na barabara ĩyo rĩ nĩ ngwĩtia arĩa mena hinya wa gwĩka atĩa wa gwaka barabara. Wanyita ageka tender. He tenders aka invite hena
no igwa ni gwekwo tender kegwire mama thirikari ni irahurwo ni aria me thiini na ekuninwo ni aria me thiini gutiri kindu dangerous ta mutumia waku agikurugira irio agekira ka poison ukahora uguo niguo thirikari iraninwo legacy ya munene iha gutiri ikire legacy kuneraninwo within mundu witagwo procurement ri githeti we wetia tender we kama u noroke gwakwa ningukuhe wira gugatendwo agacoka agakuira tender icio ciothe agakwira quote the lowest manyita agacoka mukarikanira uria uririhagwo ukariha kindu gitagwo mobilization nduru ambiriria wira ukarihwo wa keri tondu athire a connect kinya aria macekaga wira besha ciathie yani system ya kuya ni wikaine is a parallel system eno niyo parallel eno niyo system ya thirikari ya besha kuingira kurutithio wira na kuma na weno niyo parallel system ya kuya ya thirikari besha kuingira kwaga kurutirwo wira na kuma koguo ri kwina thirikari cigana igiri within one government gutiri hindi 1 billion shillings egiuma gutari na thirikari kando yani thirikari ya Uhuru ena thirikari igiri yake no thirikari yake ni orongania mbeca cia ku finance thirikari ino yake ya keri thirikari ino ya keri ena ndiri na responsibility kuri muingi na ni thirikari ya shaitani ndiri na morality na ndiathikagira ki constitution my friend koguo ri what are you going to do sack all the ministers sack all the permanent secretaries sack every single director matikira ndugi muno mekwe what leure is it being managed how are we going to manage corruption Manyita the first thing is to get rid of the good ones and the bad ones. You create another system and another government. Gwiraga atiriri kuma hindi ya Kibaki Uhuru ndari akorwo na administration yake. You cannot talk of Uhuru administration. No igura kwiragwo Kibaki administration, Reagan administration, Obama administration. Niki kirato maugio na no gikoretwo president mundu akora ndatuika president ri ndina authority kinya ya kuga mundu ni ekuhata kande kuhata waigua riu twakuaniria andu a Moi no nyita maturaga thirikari-ini na Moi ari dangerous tondu riri ari kurutiria andu ati uyu ni DV no dio ri eho eteria o crime riu Moi dia thire no maturaga makai baga he created a system. That man was not simple as people think. Ndirakwira athondekire ati haha he permanent secretary no, on the lowest level he mundu wake o aritaya o akabata o aritaya o akabaka mwisho wa horo ri ukona mundu ri ona umuthi urathana ari othe ire wake ni wa Moi haya nikio rona uici wina root na wina miri na wina mikiha Wanyita ugacoka ukona thirikari nayo yake ya Kibaki ni thirikari ya coalition Wanyita na kera iragikira andu ake agikira andu ake matire marutwo mabatite oguo kuroka coalition ingi ya Uhuru na Ruto Uhuru ri ni national figure akandika andu from every tribe uyu nake akandika andu ake riu ngorie kiuria which is the Uhuru administration akiriwe president ini no yake ni iriku ena administration ya Moi thirikari yake ena administration ya Raila thirikari yake ena administration ya Ruto thirikari yake administration yake thirikari ndo ri ni kuota thiri kuota ziri ni cia Moi Kibaki na Ruto no ndo ndangigika butete andu wothe ati ekirite andu ake ekwa kubuta niki hau ningi ndio gwetwara igoti-ini na onekane iririku onekane mutongoria igoti riu wiciragia ni riao
ndurore urutio ndaoka urore ndiririku kai kweheria thirikari githitiga kweheria igoti kinya igoti riu wahota kwaria uhoro wa anti corruption we riu maundu maya mothe marathie na mbere ri ati ni gukoragwo na commission ya anti corruption wahota kwaria uhoro wayo. Do you know thirikari no irehwo thi to its knee twiroreire uguo? Yeah, the government is being brought down to its knees. It is being crippled, not dam. It's every sector. You look at the dam today. NYS yambiriirie nire yathira. Originally ciarĩ million 9 billion. Arĩa mathitangĩtwo rĩ ni 500 million. See her million, where is 8.5 billion? It is circulating. Nirona president na kegwira uhoro umwe umakitie na uhoro ngwiciragia ngiuka tondu ngienda guka guku ni nyenda gwiciria muno Kamau oe njira atiriri mbeca is a scientific thing, ni science, ti religion na ti philosophy ati ya gwiciria. Urarihirwo Kamau ararihirio milioni 1 mushara wa mweri uyu, uraingira bengi uroima ari korwo niguo ndihagwo Ngai no ahure ciama wanyita tukarora payslip wina roni guku ni ciathie ku tungigukora Kamau ri weri ni urathira handu uranywa wina mpango wa kado urihaga nyumba tiwe raigua mbeca ciaku no itureceke kuria twarite kwata kuywo mbeca atia na gutuika itiramenya kana cinao. Let me tell you what happens. Mbeca cia authorized ni treasury ri yeah ithiki akirehwo through IFMIS ithiaga thiini wa National Bank. Gutire kundu kungi mbeca cia thirikari, gutire bengi ingi ithiaga mbeca cia thirikari. Mbeca ithiaga thiini wa ki Central Bank, National Bank, ciumaga Central Bank cigatumwo National Bank. National Bank ri igatwara Family Bank, Equity Bank, NIC Bank, kuria guothe contract ya na account ri arihagwo kuma ki National Bank. Koguo National Bank yo muthiri no yuge ni oi billions iria cithiite kuo cia thirikari. National Bank ni oi kuria itumite mbeca mabengi mo bengi cio ni cio no irihite muracaria ici mugacaria ici atia. What are you telling me ati ni uracaria muici? Githĩ ndirakwĩra mbeca cioima treasury cioima cia authorized treasury cioima Central Bank cioka National Bank ciathie commercial banks ciarutwo nĩ mũndũ ũragĩcitrace thikũ cigana. Nikĩo ndĩrakwĩra thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ĩyo yũke ĩngĩ kendore ciũria cia andũ. Mũrĩithi kuma Kayole aranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũrĩithi witũ. Tũkwenda mũndũ tawe ũraria cararũkũ aria ta thuri 5,000 heko sana. Haya ngethiria PMG ucio muthuria sawa ni wa Mwangi ni wa Mange kuma Gaicajiro ni kwanywe wa Mange ni ndakogeithia ndi campaign wa goje wa Jiko Naivasha ruga mutongoria ucio ebre muno. PMG atumaga theke ngoma mbaru agenagia muno tondu ndagũagũaga. PMG aragia matheri uyatagwa Mama Caleb kuma Gereti Factory. Thank you. Gerede ciria no kuria kurugitwo Muranga. Thank you. Kamau Njuguna wa Ruthu ni akwenda rutithania wira na andu ta Matiang'i korono kuhotekeke one kamande wa Nyambura na no arute wira mwega muno wa gutara thirikari no. Benjamin Aricaka rauga riu anga ihinda ni ikinyu kwanirirwo watho wa wihuge nigetha tuhote kunina aici. State of emergency ukigwa ati hau ucio no tunyitane nake nikio ndirega state iyo ya emergency ni president okire omwe athi state house eta president giatiriri kumanagia umuthi every minister must go home, every permanent secretary must go home, every director must go home. Their positions have been taken over with immediate effect by their assistants. From now on, expect further direction from this office. Ni kugatia na Gikuyu ni kugatiriri
kumanagia na riu ri mundu wothe wetagwo minister na inuke mucii, mundu wothe wetagwo permanent secretary na inuke mucii, mundu wothe wetagwo director na inuke mucii. Mawira manyu mothe ni moyo ni aria me rungu rwanyu, na kumanagia na hau ri ni mukuheo uhoro kumanagia na hau. Mundu wothe uhutanagia na mbeca abe akaunti bengi ciothe ni cierwo signature ciao ni cieherio. Mundu wothe usainaga ceki mundu akaheo mbeca wira ucio wothe ni atunywo kinya mwirwo what next. Thirikari ni guthie na mbere cooperate no cooperate na thiri no kaga ni kugweta thiri ni urona ta tukombete muno, ni tukombete muno na rukira kiratura andu na te turakomba ikaiyo tondu guku ni kuiyo. That is the ni ndoigire atiriri gutire buri ungikura kinya na America ni makombaga by the way. Thirikari ya America ni kombaga. Riu uhoro wa andu matige kumakio kana ni mbeca ni irakombwo ni kana mbeca ni irahuthirwo uria kwakitete kwagereire wacitwara ku tondu tucitaga thiini wa githungu rate of return. Yes, wakomba ciringi 10,000 ri iracokia cigana. Number 1 10,000 no muhaka ciirihe na igutigire kindu no nyita ukariha thiri na rate ya thiri ugacoka ukariha ugakorwo ni watigia kindu mbeca ici no na gabaita mbeca ici nicio cina assessment no nyita ni twaka barabara ya Thika highway no nyita tenere andu marakinyaga wira thaa cigana no nyita economic growth infrastructural development cia thirikari ri iria thirikari ireka na mbeca cia gukomba ri yagirirwo ni gukorwo ikionekana kuringana na growth ya economy uria rekate irathie na mbere. Wona bururi ugukura ri ukamenyaga party ya gukura ri ni undu wa mbeca iria cikitete iciukite tariu dam icio ko ni ithondeketwo ri cihe andu mai andu ni mekurima andu meke irrigation ri thirikari ni gukigura irio acha akonde nagura irio ri mbeca icio githe ndiagitwara kundu kungi koguo ri ni assessment ya kiria turakomba ri ni roka ninge ni bremaga thirikari na njira nene muno ni undu wa gukorwo tari educative and informative. Wanyita ukithoma article 35 ya constitution ri every citizen has got a right kwirwo ma ya maundu maria mekitete mamukoni. Andu a thirikari ni makoragwo makiuga ni turahuthirire mbeca cigana ona na project ino na project ino ri iguteithia andu na njira ino turakombire bilioni 10 ni undu wa gwikira kiganda kiganda kiu ri gikwandika andu maigana ona kiganda kiu ri andu ni guthondeka twanda tungi for example ni matunda mukwambiriria gukuria murehe kiganda giki yani cost benefit analysis ya niki kiratuma tukombe na niki tukuona kuma gwiki kuma kuri undu thirikari oroshine ri kana every week igatariria andu matige gutuika speculative yani gwiciriria riu ri uga mbeca na ugira cirathire gwika na kiria cikumithio wacio ni uriku. Thirikari ina thina wa public relations especially treasury tondu waga kuga ri ndugiri andu mecirie waga gutheria ri andu ni megwithondekera rugano rwao na rugano rwa andu runginyitana na magatheti na munyitane na maredio na ma TV thirikari ni yathira tondu Kenyans matire na mwihoko na mundu ungi riu ndukae kuhenyo ni mundu tiga ithue mwihoko ni media murone kata muri araika thiini wa gacaka ceno is a dangerous thing. Haya kurikia turarikia PMG mbare no yaugumania kuri andu monaga ta irongorerie ruriri ng'ania ni ithio turahurwo ni ithio gaturekwo atia ungiuga atia hau hekete oguo na ni wega kwaria ndeto uria ihiana mungithie mutuike ni inyu muroire kuria mwena uria munoru wa thirikari ri ngiriti kwa gukioneka muno mungi wa Kenya Power ri mwe treasury ri mwe Kenya Ports Authority ri mwe kuria lucrative ri na ucio ingi hekuo ri ni kurionekanaga tari inywe
no nĩ kũrĩa mbeca ci nyingĩ wanyita ithe ndirakwĩra thirikari ũrĩa yagayanirwo nĩ Uhuru na Ruto rĩ ndiagayanirwo wega no wahinyĩrĩirie wĩraga atĩrĩrĩ na nĩ tũroraga na nĩkĩo iguaga ngĩteta mũno Uhuru wanengerwo andũ aku a kũhe wĩra rĩ Uhuru no mũhaka agaĩre thĩ ĩyo Kenya yo yothe nake department ya Ruto no mũhaka ĩgaĩre gwake eke wike githĩ matigũkorwo marĩ aingĩ thirikari nĩ gwĩtũkĩra it's common sense ndũkũnindi gũtinda rocket science ndwĩ maũndũ mamwe mathũkaga nĩ ũndũ wakwa kwario niĩ ndĩ mwena wa Ruto by the way no ũmenye kĩndũ kĩmwe nĩ agaĩte thirikari mũno gũkĩra Uhuru no mwaka tuge ũguo na nikĩo mũgĩkũ njugaga atĩrĩrĩ ũkĩra uge bu uge atĩrĩrĩ nuthu mũgate ndiramĩona niĩ andũ agwitũ akanda ndĩ moraga muonete nuthu mũgate ĩyo akuna tondũ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenya ndĩrakwĩra akĩhe andũ a Central no mũhaka ahe andũ a Coast kĩrĩa magayana mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũreka ũguo. Next coalition has to have terms of engagement. Iria cigũkorwo atĩ Kenyans feel they are equal. Thank you. Na ũhoro ũyũ wa andũ kũheagwo wĩra rĩ it is contrary to Article 27 of the Constitution. There is no equality. Andũ nĩ matiga gwĩtwo atĩ maparastato ateti mathira magwa rĩ makaheo mawĩra. Wĩra nĩ wanĩrĩrwo Anjũgũ na Waruthi morie. Apana president kũhe andũ wĩra rĩ it is unconstitutional. Yaga kũhe wĩra haraihu na niĩ ndĩna right ona niĩ akũheo wĩra kĩ ũcio wĩra ũcio ndũkĩanĩrĩrwo tondũ nĩ wa mũingĩ gũtiga kuorotwo mũndũ andũ acio marorotwo nĩo maranina andũ akorotwo are the worst waremirwo nĩ wĩra wa gũcabu mũingĩ wacoka wathi waiyĩrwo wĩra wa mbeca ona uko mũingĩ wa kũbutira nĩ ũndũ wa kũiya CDF wacoka wathi waheo mbeca nyingĩ gũkĩra CDF ũroiga atĩa PMG ndiroiga andũ aya marathurwo makoragwo mbatetwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa kũiya wagicoka wamahe wĩra wa mbeca nyingĩ gũkĩra kũrĩa mararĩ ufisadi aya angĩ nao maraiya magacoka magatuĩka magavana ũkerwo ũrarũgamĩire bilioni 9 nĩ ciathira ũgacoka ũkaheo gĩtĩ gĩa gavana harĩ witũ Mũrang'a ũrathiũrũrũka kũu ararĩ PS wa thirikari wabutwo wacoka na hĩndĩ ũrarĩ PS gũtirĩ mũndũ ũrakũigua Kamũrang'a tũtiroĩ wewe nĩ wewe ũgacoka wabutwo gũtirĩ mũciĩ ũtaraingĩra hii ni kũheana ũteithio wa nako rĩu rĩ let me tell you ũgũcoka nina ufisadi atĩa mũndũ nĩ abutwo nĩ thirikari ũcio ũtarehoketwo nĩ Uhuru rĩ twatuĩka tũmwĩhoke Mũrang'a atĩa kora kama kegere wata kũbutwo nĩ thirikari ũcoke ũtuĩke atĩ gũtirĩ mũndũ atĩ thutha wa kũbutwo gũtirĩ mũndũ ũtarakũmenya Mũrang'a ũgũcoka nina ufisadi atĩa kaya mũndũ na wĩra mũritũ gũkĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta rekia na Del Monte tukinyete ha Thengio Kamau nĩ ngũcokeria nyambe ngũcokeria ngatho congratulations tondũ bara ĩyo ya Del Monte ndambire gũkũhe ũhoro wayo ndarĩkia gũkũhe ũhoro wayo nĩ wa ndurutire wĩra mũnene wa publicity kinya ũkĩnengera Ndĩritũ wa Ihũra ũkĩnengera professor na nĩ tũkinyĩte handũ tugakorwo mũgũnda nĩ gũcoka ũreka atĩa nĩ mũcoku actually tondũ ithuĩ rĩ na nĩ ndarĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa Kenya gwĩka ũguo nĩ twahũthĩrire article 67 ya constitution na tũkĩhũthĩra historical injustice na extension of lease bara ĩyo nĩ ndũĩte mũno nĩ ndeithĩtio mũno nĩ Mũrang'a County last parliament kana last assembly nĩ ndeithĩtie na ngakinya handũ ngakorwo nĩ ngũhota gũteithia andũ a Kandara cira nĩ mũcire National Land Commission nĩ tuĩte itua ĩkoiga atĩrĩrĩ mĩgũnda yothe ĩtarahũthĩrwo nĩ Del Monte
ni agĩrĩirwo nĩ gũcoka igacoka ĩkoiga mĩgũnda yothe ĩrĩa ya thirikari ĩrahũthĩrwo nĩ Del Monte ni agĩrĩirwo nĩ gũcoka. Del Monte mĩgũnda ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩnayo nĩ 14,500 acres. Mĩgũnda 13,500 acres ti yao. Koguo thirikari nĩ ĩroigire gwĩkwo resurvey na nĩ tũthiĩte nĩ ngerekeire kwa minister wa mĩgũnda nĩ tondũ wĩra ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ mũndũ ũngĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ minister wa mĩgũnda nĩgetha athe director wa survey na acoke athe chief land registrar nĩgetha tutikwenda atĩ county government ĩno nĩyo ĩraruta wĩra wa investigation. Apana, andũ a Del Monte maroiga atĩrĩ tũtirĩ na thĩna wa thirikari ya county nĩ iroreri, no andũ a Kandara mehere. We Del Monte urenda gũthiĩ kũhaka andũ atĩ twehere county government ya Murang'a yũke, county government ya Kiambu yũke nĩgetha o mahake ithuĩ na ithuĩ rĩ atĩ we don't mind verification, but it must be done by competent people like the county governments and the national government, but we don't want third parties amorphous groups like Kandara Residents Association. Katukinyia hau kaitå rä a kä u må ndå nä aretä kä ra gä thaka gä thiä mä haka ya tå rwo no arä a matetete å horo wa mä haka rä ndå renda mariä kaitå rä a kä gu atä a nä getha å thiä tware andå kanda gå tuä ke atä mä gå nda ndä noneka nä tå nä ka 13,500 wiki ä no nä ngå thiä parliament. I'm actually going to parliament because the parliament must know the process is going on. Neguo thengio Wanyita na no gucoka thiĩ constitutional court tondu Del Monte ndiagĩrĩirwo nĩ kũrithio risk kũringana na section 13 ya Land Administration. Ake tukinyie hau Kamau tumatheke mũno wacira ũkaũine